Ni mwaki munene uratuthukire thoko-ini ya Gikomba mathaa-ini ma thaa 10 kiroko kia umuthi na uria utigite Ahuri biacara ingi magitara hathara kuona matinahota guthara indo cia mwaki-ini uyu. Mututhuko ya mwaki thoko-ini ino ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda na thengia wa mutongoria wa bũrũri kuruta mukana kuri minister wa kuina waki James Macharia hamwe na governor wa Nairobi Maihuirwo iguru ria gwikururia hari waki wa thoko ino ndumwe na gwetha kihonia ya gutura kigie miaki thoko-ini ino. Gikomba jameni, Songo ukikubali utoke hapa uende wita watu yako wafunge hiyo switch, hiyo maji itembee vizuri, shida iko wapi? Nyina wa Samuel ni Ahuri biacara thoko-ini ino no hathara aratara kumana na indo ciake cia muigana wa ciringi mirioni 5 kuhira mwaki-ini uyu. Hathara ria thita guku noga ta mirioni 15 guthie na iguru. Wasamu ugite ararongoreirie kuhuthira mbeca iria ngirendire indo ciake kuriha ngombo undu umwe na gucokia ciana ciake thukuru undu uria rute kuhotekeka. Ithuno ithu tucokaga tugacoka mihuko tukawacoka kuria turakombete mabesa mangi tugakomba mbeca ingi cia gucoka kuinua gwaka miako teno ni miako iraria mbeca nyingi. Mutumia utawe wiko tugitwo ni hathara no kuona John Paul ni muhuri biacara ungi uria indo ciake cia muigana wa ciringi mirioni 2 ihiriire mwaki-ini uyu. Thoko iria ndirai nayo haha iria irahire ta mirioni 2 uguo twathio no ngorote gukwandio twaragia mĩario ya muthemba ucio na turikagira ko hatiri uteithio turateithio naguo riu tutingiuga thirikari he uteithio iratuteithia naguo gutire. Kuringana na muthama wa Nganga uria ni muikarĩrĩte wa Ahuri biacara thoko bũrũri-ini augite ni manogetio ni ciranĩro cia maheni kuma kuri thirikari undu uria unyitirwo mbaru ni mwandiki munene wa Ahuri biacara thoko-ini ino Kimani wa Mwangi. Koretwo tugicinirwo muno mathoko maitu na tugakorwo wira witu riu ona ni tukinyite handu ukahana tari kurwo ni hinya biu ni kuuruta tondu mutugo ni uthenia andu aitu ni ukumarwaria mirimu na ni ukurehe maundu matari mega thiini wa bururi. Mwaki wa Gikomba uhanikire mweri umwe tu thutha wa mwaki ungi kuobanire thoko ya Toi na gicagi ya Kibagari mwena wa Kangemi mwaki uria watigire makiria andu 700 matari na wikaro. Tiritare mbere kana ria keri mwaki ukorwo kiobaniria thoko ino ya Gikomba Ahuri biacara magithii na mbere na gukia makaya mao makiuria no koragwo gicungirira mwaki na muroto wake ukoragwo ari uriku. Handu-ini Hakameme TV thoko-ini ya Gikomba kaunti ya Nairobi nitagwo Ngugi wa Gatua.